Riboti ya gĩkuũ kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũkinyanĩria wa thimũ ya Safaricom Bob Collymore nĩ riboti ĩkinyĩire bũrũri na igũtha inene rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kũrĩa aingĩ gĩkĩoneka gũkorwo kĩrĩ gĩkuũ kĩa naihenya mũno. Give me an hour. I have to go see Bob. No kũringana na mũmemerekia Jeff Koinange, Collymore nĩ arathagathagĩtwo nĩ arigitani ake igũrũ rĩa gĩkuũ gĩake na akerwo ndangĩikara makĩria ma mweri wa 7, na ũguo nĩ araikaraga oĩ ndatũra matukũ maingĩ. He knew he wasn't going to last very long. He knew this treatment did not work for him. But I'm telling you, man, he was ready for it. He prepared. He prepared himself. He prepared his family, and he prepared his close friends. Oho Jeff oigĩte Collymore ndararĩ na guoya igũrũ rĩa gĩkuũ gĩake na ndaigana kwĩrira mũtũrĩre ũrĩa aratũrĩte, thengia ya gũkorwo mũtũrĩre ndwagaga mageca. He kept getting up and stretching his spine and then sitting back down. But I'm telling you, he kept saying, "Look, I've lived a good life. I have some regrets. It's not a perfect life. Nobody's perfect. But I'm ready now." Oho Koinange na arata ake mararĩ na ũmenyo wa ndwari yake na nĩ maroĩ ndaratigĩtie matukũ maingĩ, kuona ona menake no arathĩnagio nĩ mwĩrĩ. So we knew that he wasn't going to last very long. He had been told by his doctors not to make any long-term plans. In fact, he was told if he makes it past July, he'll be lucky. He This knew. is it. Yeah. Jeff nĩ agathĩrĩirie Collymore ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia no ũtararĩ na mũthutũkanio wa irathi. Mĩario ĩrĩa ĩhũrĩtwo mũhũri nĩ Nicholas Ng'ang'a, ũmwe wa arũgamĩrĩri a bodi kambuni-inĩ ya Safaricom. Had such a dry sense of humor, but he was such a human as well. He would hang out with Juliani in Korogocho and Umoja and Unimaginable. Huruma. He would just hang out in the streets. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.